Tarĩki nĩ 7 mweri wa 11 mwaka wa 2023, ngĩkwamũkĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro, tũtwarane hamwe nawe kinya rĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Good morning, nĩ warahũka oro wega? Niĩ ndirĩ na kaũru, mbura nĩyo yurĩte nyingĩ mũno makĩria, no na ũrĩa ĩragĩthiĩ na mbere na kura, ngathiĩ na niĩ na mbere gũkwĩra mwĩmenyerere angĩkorwo nĩ mabarabara-inĩ, o ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura, angĩkorwo harĩ ũndũ ũngĩka ũtege maĩ kũguna, angĩkorwo wĩ mũrĩmi harĩ ũndũ ũngĩka wĩke rĩu gwa kahinda gaka. No ngathiĩ na mbere gũtũma ndũmĩrĩri cia arĩa othe mahutĩtio nĩ mbura ĩno makorwo magĩthikĩrĩria mwĩto ũrĩa maragĩkorwo makĩũrio makorwo magĩthama kũndũ kũrĩa kwarahaga. Nĩ ngũkwĩra nĩ kũndũ ta kũrĩ kũ Mombatha, kũrĩa mwena wa North Eastern, kũu Tana River, andũ aingĩ mũno nĩ mahutĩtio nĩ iguũ ici cia mbura. Good morning, warahũka wega? Warahũka wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ngĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya Igagũrĩro, nakuo gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Njĩtagwo Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, tũtwarane hamwe nawe kinya rĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa kerĩ harĩ kiumia, na ngĩkwamũkĩra twĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria marĩa tũgũthagathagĩire. Tũkona ihinda rĩa kũhutia ũrĩa bũrũri witũ ũragĩthiĩ na mbere, ũhoro wĩgiĩ iguũ ici, ũhoro wĩgiĩ mĩtino ya barabara gũkorwo ĩkĩongerereka, ona ningĩ nĩ tũkũhutia ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa bũrũri na kinyi, na makĩria tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ maguta maya gũkorwo makĩongererwo rĩu rita ĩmwe 300 kana ciringi 300. Ũguo nĩguo ngathĩti citũ irauga rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Macio nĩ tũgũkorwo tũgĩthathaũra hakinya nĩ ikereka rĩa kũhutia ngathĩti. Karibuni sana inyuothe kũrĩa guothe mũratwĩrorera, kana nĩ gũkũ bũrũri-inĩ kana nĩ nja ya bũrũri, karibuni sana na mũigue mũnyitĩtwo ũgeni na gĩtĩo kĩnene. Njĩtagwo Mũthoni oro rĩngĩ, page yakwa ya Facebook nĩ Mũthoni wa Wambũgũ Nyarari, na no hũthĩre page itũ na nĩyo Mũthingi TV. Reke hutie andũ atatũ kamũira thomete kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngeithia a mafans othe a tabarĩra ya Igagũrĩro tũtongoretio nĩ top fans, andũ ta mũndũ gwĩtwo Thuita wa Wangũi arĩ kũrĩa Naivasha, Karoy Peter, mũndũ gwĩtwo Asam Disamist kuma kũrĩa gĩthĩnjĩro kĩa Dagoretti, mũndũ ũgwĩtwo Dr Morris Wacheke, Dr Hook, onao othe mageithĩke, Nick Mutito, Karoy Peter, geithĩkai mũno, akina Dorcas Mash, mũndũ gwĩtwo Kare Steve, geithĩkai mũno, na nĩ thengiũ gũkorwo mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ mwarahũka hamwe na ithuĩ? Mũranjĩra kũndũ kũingĩ nĩ kura kũraura, na niĩ ngakĩmwĩra thiĩ na mbere na gũkorwo mwĩna ũigĩrĩrĩki. Ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia njamba cia wĩra. Ici nĩ njorua cia wendia wa mĩgũnda magwĩtwo Imarika Properties Limited, na ndĩrerwo ndĩmũgeithie mũno nĩ MD wayo gwĩtwo Mr Garoia, manager ũgwĩtwo Bwana Kahiga, ona marketing head ũgwĩtwo Ivy. Makanjĩra ndĩmũgeithie mũno na ndĩmũririkanie Sato mpatane Nakuru, amũkĩrani ngeithi na nĩ ngatho mũno. Marĩ kũrĩa mwena wa Thika, Maisha Heights, asanteni sana, icio nĩ twamũkĩra. Na kũu Naivasha mũngeithĩrie njamba ĩgwĩtwo Maina, onake endagia electronics. Tuoka Juja mũgeithie mũndũ ũgwĩtwo KK oro hamwe na Kang'ethe Cleophas, na mũngeithĩrie mũtumia mũrata wakwa mũno, mũtarani na mũhunjia ũgwĩtwo Pastor Rose Bogua kuma Strong Tower, nĩ ageithĩke mũno mũno makĩria. Twathi kũrĩa Rware, ngeithĩria nĩ kũrĩa Kĩng'ong'o mũndũ ũgwĩtwo Wanderi, asanteni sana inyuothe harĩa hothe mũrĩ, mũigue mũnyitĩtwo ũgeni na nĩ ngũkorwo ngĩthoma ngeithi icio. Ciana nĩ irathiĩ na mbere gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE, na harĩa andũ maranjĩra nyendithanĩrie ũhotani thĩinĩ wa mathukuru matiganĩte, nitafanya hivyo o tũgĩthiaga na mbere, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmũnyita ũgeni wega. Mbura nĩ ĩraura toguo ndauga, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere wega. Kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ndĩrenda tũkorwo tũgĩthoma kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria gĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso. Reke ndĩgĩthome rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩega mũno. Ngũthomaga Efeso, Efeso nĩ Ephesians. Ngĩhingũria ibuku rĩrĩ nĩgetha tũthome kiugo kĩrĩa kĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ, Efeso 5 kamũhari ga 8. Kiugo gĩkĩ kĩrauga atĩa? Ndatũmĩrwo nĩ Pastor Njagĩ, kĩrauga atĩrĩrĩ: "Kwĩ ihinda mwarĩ nduma-inĩ, no rĩu tondũ nĩ mũtuĩkĩte andũ a Mwathani, mũrĩ ũtheri-inĩ. Koguo gĩikaragei ta ciana cia ũtheri, na nĩgetha mũgakĩrathimwo nĩ Ngai." Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩrauga: kwĩ ihinda mwarĩ nduma-inĩ, no rĩu tondũ nĩ mwatuĩkire andũ a Mwathani, mũrĩ ũtheri-inĩ. Koguo gĩikaragei ta ciana cia ũtheri. Kũrĩ hingo twekaga maũndũ marĩa marĩ ma nduma-inĩ, harĩ maũndũ marĩa Ngai agũkanirie. We wetĩkĩrire Mwathani, we wekaga maũndũ, waragia ũru, ciugo icio na maũndũ mau wekaga rĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, rĩu mwarĩ nduma-inĩ, no rĩu tondũ nĩ mwetĩkĩrire gũtuĩka mũrĩ ũtheri-inĩ, ĩkagai maũndũ marĩa Marĩonekaga marĩ ma ũtheri. Ũguo tũraririkanio ciĩko imwe iria kũrĩa Ngai atũkũrire nĩ tũtigane nacio, nĩ tũciĩtheme. Arĩa marumanaga, tigai kũrumana. Arĩa mũtacayanagĩra, nĩ ihinda rĩu rĩa gũcayanĩra. Arĩa mwekaga maũndũ ma mehia, rĩu nĩ ihinda rĩa gũikara na ũthingu, nake Ngai atũrathime. Ũguo nĩguo kiugo kĩrauga, kĩratũririkania gũikara ũtheri-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũngĩrotinda wega na Ngai amũrathime mũkiumagara mũgĩcoka, tũhe ũgitĩri na ũrangĩri, angĩrotuĩka nĩwe kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ona kĩrĩkĩrĩro. Tũgĩkinya hwaĩ-inĩ tũriuga Ngai nĩ thengiũ gũtindania hamwe na ithuĩ. Asanteni sana. Na rĩu tũgũkorwo tũkĩcenjia ngia, tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na njĩtĩkĩrai na gĩtĩo kĩnene ngorwo ngĩheana rambirambi ciakwa ona cia tabarĩra ĩno ya Igagũrĩro, ona ceceni ya Mũthingi TV ĩrĩ yothe, kũrĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio nĩ mũtino ũrakorirwo ũkĩhanĩka mũthenya wa ira gũgĩũka gũkĩa. Mũtino ũtarakĩrĩ mwega ona hanini, ũrakuruhania ngari ĩmwe ya shuttle ĩretwo Farasi oro hamwe na trailer ĩmwe, na andũ 11 marĩkĩtie gũkua kumana na mũtino ũcio. Poleni sana inyuothe mũhutĩtio nĩ mũtino ũcio. Ngai aromĩrĩria bamĩrĩ icio. No kũrĩ ũndũ tũngĩka twĩ ta bũrũri, kũrĩ arĩa marĩ mabarabara-inĩ maya, kũrĩ ũndũ mangĩka gũkorwo marĩ keen kana gũkorwo marĩ very careful, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura mĩtino ta ĩno nĩ ĩhanĩkaga maita kwa maita. No tũgakĩhoya Ngai arangĩre mabarabara maitũ, atũhe ũgitĩri na atũrangĩre, atũme araika ake aingĩ matũgitĩre hĩndĩ ĩrĩa twĩ mabarabara-inĩ. No ũndũ ũrĩa tũngĩka nĩ atĩ gũkorwo na ithuĩ tũkĩ play part. Angĩkorwo nĩ ngari, twara na speed ya thĩ. Angĩkorwo nĩ arĩa marĩ ngari-inĩ, ohai safety belt. Kũrĩ maũndũ mangĩkwo, kũrĩ maũndũ Ngai marĩ marĩa marĩ maitũ na kũrĩ maũndũ marĩa marĩ ma Ngai. Hutie ũthiũ wa ngathĩti, na nĩgetha ngorwo ngĩnyitanĩra na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio. Nyambĩrĩrie na ũthiũ wa ngathĩti ya The Daily Nation mũthenya wa ũmũthĩ, tarĩki 7 mweri wa 11 mwaka wa 2023. Ngathĩti ya The Daily Nation headline ĩrauga "Shillings 300 a litre for petrol on the cards". Ririkana maya maguta na thogora wa maguta ũkoretwo ũkĩongerereka o ihinda kwa ihinda, na rĩu ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, thengia wa haha tũramagũra 217 18, magia gũkorwo magĩkinya ciringi 300. Nĩkĩ kĩngĩtũkinyia hau? Tũkũmũrĩka tũgĩthiĩ na mbere. Ngĩmũrĩka o ũndũ ũngĩ wĩ ngathĩti-inĩ, ngathĩti ĩrauga ũhoro wa maguta nĩ twahutia, nĩguo headline. Haha thĩ nĩ mbica ĩhũrĩtwo. Ririkana igeranio cia KCSE nĩ irambĩrĩirie mũthenya wa ira, na arutwo aya marakĩrĩkia mathukuru ma secondary nĩ marakorirwo magĩka igeranio ciao, na marekire kĩgeranio gĩa chemistry paper 1 mũthenya wa ira. No nĩ kuga igeranio mũthenya wa ũmũthĩ ikĩingĩra thikũ ya kerĩ officially, nĩ tondũ nĩ gũgĩkoretwo na igeranio cia practicals. Ũhoro wa kĩeha ũcio ndakorwo ndahutia. Dawn crash claims 11, andũ 11 marakorwo magĩkua, ũhoro wa kĩeha mũno makĩria, na nĩ mũthenya wa ira thaa 9 cia gũgĩkĩa. Mũtino ũcio ũrahanĩka harĩa Ngata mwena wa Nakuru, hau nĩ barabara-inĩ ya Nakuru gũthiĩ Eldoret. Poleni sana oro rĩngĩ bamĩrĩ iria ihutĩtio. Nĩ kũrĩ ciringi mirioni 94 irakorirwo ikĩiywo. Ici nĩ tũkũrora. It's a security firm staff moĩkaine ta Wells Cargo, na nĩ mbeca cia Quickmart kana supermarket cia Quickmart, na andũ erĩ maragĩkorwo magĩkĩũra na kĩmanjĩka kĩa mbeca icio. Nĩ tũkorwo tũkĩhutia macio. Ngathĩti ya The Standard na ihenya, nĩ ndĩrona njamba cia wĩra, mũndũ gwĩtwo Mũthiora Kariara oro hamwe na David Buthia makĩrĩ cemba, nĩgetha tũmũrĩke. Ngathĩti Standard ĩrauga "You are on your own". Nĩ ũhoro wĩgĩmainie na thogora ũyũ wa maguta gũkorwo ũkĩongerera na nĩ ũkuongerereka, tũkorwo tũkĩgũra rita ĩmwe ciringi 3. Ũyũ nĩ ũhoro wa kĩeha kũrĩ akenya arĩa tayari maraigua mũrigo ũyũ ũmaritũhĩire ciande-inĩ ciao. "Thousands displaced as heavy rains continue to wreak havoc", nĩ ũhoro wĩgiĩ iguo nĩ ndakorwo ndakwĩra ũguo. Nĩ tũkũmũrĩka na nĩgetha tũkorwo tũkĩrora. Ngathĩti ya People Daily still ĩraria ũhoro wĩgiĩ maguta, koguo ngathĩti ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ irarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ maguta. Na no wega ndĩmũririkanie Monday nĩ tũraheirwo holiday nĩ mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki ya kũhanda mĩtĩ, na nĩ arekire wega. Njamba ĩyo nĩ ĩrekire wega nĩ gũtũhe holiday mũthenya wa Monday. Asanti sana, Cabinet Secretary wa Interior Kithure Kindiki. Na rĩu na gĩtĩo kĩnene tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ mũtino ũyũ ũrĩa ũrahanĩkire kũrĩa Naikuru barabara-inĩ ya gũthiĩ Eldoret Ngata, ũyũ ũrakorirwo ũgĩcũngĩrĩria ikuũ cia andũ 11. Tũmũrĩke riboti ĩyo na nĩgetha ngorwo ngĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Mũthiora Kariara na David Buthie thĩinĩ wa studio, tũmũrĩke ngathĩti citũ karatathi gwa karatathi thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. Mathaa-inĩ ma thaa 9 cia ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Gatasarga kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ thabarĩ ya andũ 11 ĩrengirwo kumana na mũtino mũru wa barabara ũrĩa ũhanĩkire barabara-inĩ ya kuma Nakuru gũthiĩ Eldoret ũgĩkuruhania ngari ya matatũ na rori. Hii ni ajali ambayo imefanyika saa around saa 9 ya usiku ya alfajiri, kati ya lori na matatu. Matatu ilikuwa inatoka sehemu za Kitale ikielekea Nairobi. So far tumeweza kudhibitisha watu 8 wakiwa wameaga dunia na wengine majeruhi karibu 5 kukiwemo watoto. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nakuru Samuel Ndanyi nĩekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga atĩ matatũ ĩno ya V14 ĩkumaga mwena wa Nakuru ĩtanathana na rori kĩongo gwa kĩongo ĩrĩa ĩrorete mwena wa Eldoret, na thutha wa mũtino ũcio kũhanĩka ndereba wa rori aigĩrĩire magũrũ ciande na ĩthara, ĩndĩ maabitha a borithi nĩmarethana nake. Dereva wa lori wakati ajali ilifanyika aliweza kutoweka, mpaka saa hizi hatujampata, lakini alitoweka baada tu ya ajali. Andũ 8 makuire harĩa mũtino ũyũ ũhanĩkĩire, ũmwe akuĩra thibitarĩ na wangĩ 2 makuire magĩthiĩ thibitarĩ kũrĩa ndereba wa matatũ nĩ ũmwe wa andũ arĩa makuire. Walikuwa waliletwa hapa kama wameaga ni 3, hao wako kwa mochari yetu, lakini kuna wengine walipelekwa kwa mochari ya annex, ile wing ya county, mochari ya county, hao ni 8. So in total I can say there those are 11 mortalities. Katika wale walioaga dunia mmoja wao ni driver wa hiyo matatu shuttle. Arĩa magurarire maguthũkirio thibitarĩ-inĩ wa PGH Level 6 Nakuru kũrĩa marathiĩ na mbere na kwamũkĩra morigitani matiganĩte. The survivors have been taken to PGH to PGH. Aikari a mwena ũyũ hamwe na ahũthĩri a barabara ĩno maugĩte atĩ mũtino nĩ wongererekete na njĩra nene mwena ũyũ kumana na ũkunderu wa barabara, na rĩu marahoya arĩa othe marakorwo makĩhũthĩra bara ĩno makorwo na ũigĩrĩrĩki makĩria. Na tukinapoangalia hiyo accident imefanyika ukitoka Nakuru town, imefanyika kwa mkono ya right, na ukiangalia hiyo truck, hiyo lori ilikuwa naenda upande wa Eldoret, so kuna uwezekano hiyo lori ili lose control ama something else ilifanyika, ndio driver akaweza kuja upande wa right na tukakuwa na head on collision. Ndio maana tukaona hii accident imefanyika hivi. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Good morning, twacokereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ arĩ wa kerĩ KCSE mareka igeranio nĩ wakĩona mũtino ũcio ũrakorirwo ũkĩhanĩka. Poleni sana kũrĩ family, tũkũhutia maya mothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ na njamba cia wĩra tayari. Wako kwa studio twĩna Muthiora Kariara, njamba ndongoria thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ, mũndũ wanang'ang'ana kinya akarũgama arĩ ta president bũrũri ũyũ wa Kenya. Kĩoneki kĩu kĩrĩ oho. Karibu sana bwana Muthiora. Thank you mũno Muthoni. We are very happy to have you. It's always a pleasure gukorwo ndĩ gũkũ Mũthingi TV. Asante. Nona kahinda ta gaka rĩ. Yes. Nĩ njokagia ngatho tondũ it's not for granted atĩ twĩ gũkũ. Nĩma. Koguo ngatho nyingĩ mũno kwĩ Ngai. Nĩguo? Asante. Na tukĩrĩ na David Buthia, ũyũ nĩ mũtongoria mũndũ ũhĩgĩrĩire mũno maũndũ makĩgĩmainie na mathabu ma bũrũri wa Kenya, na karibu sana Buthia, njamba ndongoria, mũndũ wĩ kĩo mũno na mũndũ ũtũiyagĩra thiri cia kũrĩa mũtuĩ na raithi tũgagĩthiĩ tũkagũra. Na asante na karibu sana. Thank you mũno. Njuge nĩ thengiũ mũno nĩ gũkũ kwa Mũthingi TV. Nĩguo. Nĩ gũtuonagira kanya tũgoka tũkĩra maũndũ marĩa twĩnamo na Kenya, na gũtũhe platform ĩno nĩgetha tũkĩarĩria andũ aingĩ. Njuge o ũguo Mũthiora auga atĩ we don't take it for granted, tucokagia ngatho mũno. Njuge nĩ rũcinĩ Rũtarĩ rwa gũkenia Kenya aingĩ ũguo wauga Muthoni. Yes. Tondũ tũronire CS wa energy na petroleum akiuga nĩ ara expect ũhoro wa maguta wongererwo. Oh yes. Nĩkĩo ndoka na gũkũ ndakora Kenya othe magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao matukĩte ithithi na ti akenu. Yes. Nĩ ũndũ wa thogora ũcio nĩ tũkuona na nĩcio headlines citũ ngathĩti ciothe, no arutwo nĩ mareka igeranio na nĩ njũĩ mũtingĩya thukuru mũngĩkĩmendithĩria ũhotani. Tũtanakinya hau ndĩronire rĩtwa common, ndiĩ ndaigua rĩtwa Mũthiora hangĩ, no ndĩronire harĩ mũndũ warũgamaga, ndiũĩ kana nĩ Kawangware kana nĩ Dagoretti ĩrĩkũ, etagwo Njoroge Mũthiora. Ndĩrarigwo kana nĩ mbarĩ cianyu, ĩndĩ mũndũ nĩ aiguaga rĩtwa karigwo ũkarĩ Mũthiora ũrĩa tũthathaũragĩra ngathĩti, kana nĩ mbarĩ ciao kana no ndĩrakona ihinda rĩu rĩa gũthagumia na ndĩrakũririkana. Well, ũndũ ũhutĩtie Mũthiora rĩ, nĩ atĩ hau tene tene mũno rĩ, yes, Dagoretti nĩ arĩ na MP okay, wetagwo Johnston Muthiora. Arĩ lecturer University of Nairobi. Okay. Andũ a Dagoretti makiuga representation yao rĩ, Yes. kuma independence through ũrĩa warĩ ho etagwo Mũngai ti njiganu, koguo makĩmũtũma mbunge. No aingĩra mbunge rĩ, ndaikarire kahinda karaihu. Okay. Nĩ akuire. Kugagwo nĩ oragirwo. All right. Before ona onete kanya ga kũrutĩra andũ wĩra. Koguo Johnson Muthiora nĩ ũmwe wa arĩa ingiuga nĩ martyrs a Kenya, tondũ arĩ na meciria revolutionary mangĩateithirie Dagoretti na bũrũri wa Kenya. Oh yes. Niĩ relationship yakwa nake rĩ, no ta ũrĩa yaku nake hana, atĩ twĩ a Kenya mendaga bũrũri ũyũ ũthiĩ na No mbere. no niĩ ndĩ wa Mbũgũ na nawe ũkĩrĩ Mũthiora take. No wĩ Mũkenya wendaga bũrũri witũ ũthiĩ na mbere. Yes. Koguo ithuothe rĩ, twĩ united in that way. Okay. Njamba kũhĩga andũ arahua. Haya, thank you mũno. No ndĩronire nĩ ũmwe ndĩronire warũgamaga na nĩ njamba, ndĩrathoma manifesto, ndĩrona akĩrĩ na manifesto njega, no ndĩrona marĩtwa makĩrĩana. Eni, na ũndũ ũngĩ ũrahutania na dynasties, tondũ Dagoretti kuma independence nĩ kwarĩ na dynasty ĩyo ya Mũngai. Rĩu wokire kũmĩ break na wiki ĩno ĩrathirire rĩ, tũronire andũ matwĩraga kwĩ hustlers na dynasty, magĩtũrehera real dynasty, tũmenye atĩ dynasty ĩkoragwo ĩhana atĩa. Kingship. Eni. Yeah, true. Kũratuĩka atĩ gũtirĩ na king, metagwo kingpin. Kingpin. Tondũ the real king himself egũkũ. Koguo thirikari ĩno ĩngĩrutĩra kũhingia ũrĩa yaugire no ĩke rĩ, no ĩke no ũrĩa ĩtendaga gwĩka. Na toguo waigua Mbuthia agweta andũ mairĩtie gĩthithi, tondũ thikũ ciroka tũgũkorwo tũkĩhũrwo kĩboko na tũtiagĩrĩire, it's undeserved. No ũrĩa thirikari itũ haitujali sisi kama wananchi. Oh yes. Yes. Haya, asante sana, karibuni na nĩ thengio mũno. Ndũrĩ mũndũ ona kaũndũ nĩ agĩũkaga nako. No mũkĩrĩ o wega kuma rĩrĩgana? Well, umekuwa salama kabisa. Mwarĩ haha tũkĩarĩrĩria thabina, rĩu ndĩrona nĩ gwakwo. Mbuthia nĩ warĩrĩirie ũthekete mũno, utaambia watu nini sasa nĩ kũroneka gũkiura, no tiwe warĩ na thĩna, ona ti president warĩ na thĩna. Ngwĩciria no understanding ya president kuma kũrĩ department ya athuthuria a rĩera atĩ mbura rĩngĩ ndĩyagia gũkorwo ĩtarĩ kuo, no nĩ kũraura. Ũma nĩ atĩ nĩ kũraura. Ngĩrora ngathĩti ya The Standard ĩkugaga atĩrĩrĩ, thousands displaced as heavy rains continue to wreak havoc. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩrĩa twaugaga ũhoro wa mbura. Yes. Twaugaga nĩ gũgũkorwo na mbura. Nĩguo. Kũringana na ũrĩa president augĩte nĩ atĩ gũtigũkorwo na El Nino. Na ndĩramenya magavana na andũ arĩa marũgamĩrĩire ũhoro ũcio wa El Nino nĩ marahoyaga mũno kure, tondũ already nĩ marahũthĩrĩte mbeca. Rĩu nĩ ta Cover up. Nĩ ta kaũndũ marahoya gekĩke na nĩ gagekĩka. Njuge they are very lucky, tondũ rĩu no tũremwo nĩ gũkinyĩra mbeca iria marahũthĩrĩte ũru na mbia icio rĩ, na ũhoro Ikĩhũthĩkĩte na andũ nĩ mara displace. Mũthoni, reke ngwĩre haha thaa ici Yes. atĩ ũngĩona ciringi 5 cia bũrũri ciahũthĩka Ũmenye ciringi 2.5 cithiĩte kũndũ undeserved. Koguo rĩ, onokorwo nĩ marahũthĩra mbeca gũthamia rĩ, hena ingĩ nyingĩ cithiĩte mĩhuko ya andũ amwe maka over budget na amwe maka budget corruption thĩinĩ wa rĩu rĩ, kũngĩragire kura rĩ, no tondũ nĩ kurĩte rĩ, rĩu mbeca icio rĩ, ngakiuga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũkĩhũthĩrĩte mbeca cia gĩbũrũri na maũndũ ma gwĩbanga ũhoro wa COVID na ũhoro wa floods na El Nino rĩ, nĩ ũru mũno. Tũiguĩte he andũ marathererio nĩ maĩ kana gwĩ kũndũ andũ marakorerwo matebangĩte ũhoro wa El Nino. Njuge nĩ ũru mũno tondũ of all cities in Kenya, gũtirĩ city ona ĩmwe thĩinĩ wa Kenya ĩtarariki maũndũ ma garbage na kĩrĩa na citagwo atĩa? Takataka. Takataka. Kwaura rĩ, cikariki, cikaihũria. Nĩ ndona ciraihũria drainage na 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 gũkahana. Ci exposaga andũ kwĩ mĩrimũ ta cholera na ingĩ. Tondũ nĩ tũhũthĩrĩte mbia cia mũingĩ rĩ, reke process ĩno ĩthi wega. Manyamũ indo ta icio cirariki rĩ, cikorwo cikĩgirĩrĩrio na andũ arĩa me kũndũ ũguo wauga andũ acio nĩ marathamio. Ngetĩkanĩria na ũhoro ũcio mũno. Andũ arĩa me kũndũ hurũrũka-inĩ, kũndũ kana gũkuhĩ na marũĩ marĩa maihũraga kana kũndũ kũĩkaine nĩ gũkaga floods, andũ acio nĩ magĩrĩirwo mathamio as early as possible, matwarwo kũndũ igũrũ, tondũ mbura rĩ, nĩ ĩkura. Na njuge atĩrĩrĩ, nĩ very unfortunate the president of this country akiuga tũtigũkorwo na heavy rains, na no andũ arĩa mararuta ũhoro ũcio makauga atĩrĩrĩ, it is the time now, it's time you take us serious, tondũ nĩ kuonania atĩrĩrĩ, kwĩna miscommunication between the president na andũ arĩa maratũhe ũhoro wa El Nino. Araugire atĩrĩrĩ, meteorological department, tondũ ĩraugire atĩrĩrĩ, mbere biũ maugire gũkorwo na El Nino na mweri wa 11. No ngwĩciria kĩrĩa mahĩtĩtie nĩ harĩa kwambĩrĩria. Kwambĩrĩria, ĩĩ. No nĩ maugĩte peak nĩ harĩa ĩthiĩte igũrũ biũ. Nĩ maugĩte Climax. gũkorwo mweri 11. Nĩma. No president nĩ atĩrire gũtigũkorwo na El Nino, gũgũkorwo na mbura cia kawaida. No mbura ĩrĩa ĩraura thaa ici ĩngĩthiĩ na mbere ũguo mweri ũngĩ ũmwe kana mweri ũmwe na nuthu rĩ, na kũrerĩkana mweri ũyũ nĩguo ũgũkorwo wĩ peak, na twĩ mweri 7 rĩ, tũtirĩ tũrakinya, tũtirĩ tũrathiĩ tarĩki mũno rĩ, 7. Nĩ kũronania kwĩna ũgwati mũnene mũno na nĩ very likely gũkorwo na mbura cia El Nino. Koguo Na ĩgathira January. Ĩĩ, maugire ĩgũthira, ĩngĩrega gũthira Dithemba, ĩgathiĩ nginya January. Koguo kĩũria kĩrĩa ndĩreyũria nĩ atĩrĩrĩ, between the president na meteorological department rĩ, who is not telling Kenyans the right thing? Nĩ role yao, twambie hau, ya kũ-inform Kenyans ũhoro wĩgiĩ Nĩ role ya no ũhoro umĩte kwĩ the president rĩ, acio no makoragwo mabataire gũkorwo mamũhete report ĩrauga tondũ ona hĩndĩ ĩrĩa ripotaga augire atĩrĩrĩ, maranjĩrire rĩu ti El Nino, nĩ mbura ya kawaida. Ya kawaida. Oh, yes. No ira rĩ, tũronire makiuga atĩrĩrĩ, now it is time you take us serious, atĩ maũndũ marĩa tũraugaga na tũthiĩte na mbere na kuga rĩ, nĩ mama. Rĩu akĩriga atĩrĩrĩ, kwĩna El Nino ĩroka ĩ kana nĩ mbura cia kawaida? No kaĩ niĩ ndaikia ritho rĩ, ndĩrona ta twerekeire gũthiĩ he El Nino. El Nino. Ĩ, mbura ĩyo nĩ ĩraura o mũthenya, gũtiraga rĩu, mbura ĩrarara, nĩ ta ĩrarara ĩkiura, na nĩ ĩratũma andũ makĩrute mawĩra tondũ mũthenya nĩ ĩramba gũkĩhorera. No thengio mũno Mbuthia, macio nĩ mawoni maku. Mũndũ ũgwĩtwo Mũthiora. Yes. Ah, Mbuthia nĩ atũtarĩria, tũcokia thikũ cigana ũna thutha, president agĩtarĩria akiuga mbura ĩno ya yeuko ti El Nino, no ndikĩũĩ kana harĩa ĩkinyĩte no ĩgĩtwo El Nino. But the thing is, ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, thousands displaced as heavy rains continue to wreak havoc. Kenyans across the country continue to feel the heat from the heavy downpour, with 10,000 displaced in Tana River, gũkũ nĩ Tana River tuguo wiki, and thousands more losing property and livelihoods. Ũguo nĩguo mbura ĩraka ĩkananga mĩciĩ ya andũ, irathi ndĩronire ciarahĩte maĩ, ona kinyagia indo na mahiũ gũkorwo igĩkua. Nĩ twanjie no atĩ o mwaka gũgĩkwo kĩgerio gĩa KCSE, nĩ gũkoragwo na mbura. Na nĩ tuonaga ndege cigĩbangĩrwo ũrĩa cirĩtwaraga igerio na arĩa makũrũgamĩrĩra igeranio icio. Koguo ũũ nĩ ũndũ ũkoretwo wĩho ũgĩkĩka. Koguo twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna kĩeha atĩ thutha wa mĩaka ĩno yothe rĩ, tũtirĩ twebanga gũteithia andũ kamũiria disaster yũkĩte. No twĩkaga ũguo. Ĩĩ. Nĩ wagweta atĩ makĩria ma andũ 10,000 me displaced. Atĩ tũtirĩ twabanga ũrĩa andũ aya mangĩikara kũndũ gũtakoragwo na tharĩka icio cia floods. Kwĩ irrigation scheme mwena wa Tana River na kũngĩ nĩ mwena wa Nyando wathiĩ Nyanza, tondũ kũu gũkoragwo gwĩ plain. Kwaura River Nyando ĩka break banks, gũkaraha maĩ guothe, andũ makaga gwa gũikara. Koguo planning itũ rĩ nĩyo yagĩrĩirwo. Na maya nĩ mathĩna marĩa tũtũire tũ experience now and then. O mwaka o mwaka o mwaka. Koguo nĩ tũkinyĩte handũ tũrie kĩũria, andũ aya me thirikari-inĩ rĩ, kaĩ tũmarĩhaga marute wĩra ũrĩkũ? Nĩguo. Na andũ aya me thirikari rĩ nĩ ao? Twanjie na mũnene witũ wa bũrũri, President. Akoretwo thĩinĩ wa thirikari kuma mwaka wa 92, tondũ nĩtũiguaga arĩ youth winger wa kĩama gĩa KANU kĩrĩa gĩatongoragia hĩndĩ ĩyo. Rĩu twĩ 2023, ĩyo nĩ mĩaka 41 akoretwo e thirikari-inĩ. Warora arĩa othe me thutha wake rĩ, makoretwo me thirikari-inĩ. Koguo nĩ moĩ mathĩna marĩa bũrũri ũyũ ũgeragĩra. No nĩ atĩa mekĩte gũteithia Akenya? Ũrĩa niĩ ngoretwo ngĩona nĩ atĩ they are very good at articulating what our problems are. Matwĩraga wega mũno thĩna wa Kenya nĩ ũyũ. No hakinya kĩhonia hakuna, makanjia kwĩrũma rũrĩmĩ. And yet matũhoire wĩra nĩgetha matũhe ihonia cia mathĩna marĩa tũragerera. Oh yes. Ti wĩra wa president gũtwĩra kana nĩ El Nino kana nĩ mbura cia kawaida. Ũrĩa president agĩrĩirwo gũkorwo agĩka nĩ kũhakikisha atĩ Akenya matikũgerera mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera hĩndĩ icio atarĩ president, tondũ twamũcagũrire nĩgetha ahonie macio angĩ maremetwo gwĩka. Nĩma. Wathiĩ mwena wa mũng'ethanĩro rĩ, twĩna Raila Odinga. Ta rĩu Tana River ĩyo rĩ, mamũheaga kura o cia kũigana. Koguo we rĩrĩa arĩ prime minister gwĩ projects anjirie. Tondũ arĩ in charge ya roads na infrastructure na maũndũ macio mangĩ. Nĩ okĩte agakorwo na handshake na president. Mĩaka 5 Kenya ĩgakorwo ĩtarĩ na chaos. Gũtarĩ na opposition. Eni mena environment ya kũruta wĩra. Eni nĩ akoragwo na MPs thĩinĩ wa bunge. Andũ mangĩhota kwĩra thirikari tũgerie gwĩka ũũ no no, kana marore plan ĩrĩa thirikari ĩnayo mamĩhũre panel beating yagĩre ĩteithie andũ. No tũtionete magĩka ũguo. Koguo nĩ failure ya leadership ya Kenya atĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrekĩka rĩngĩ. Rĩrĩa tũronire allocation cigĩkwo gũthondeka boti na thabina na maũndũ macio mangĩ banĩrĩ, magĩrĩirwo gũcenjia pattern ĩyo ya expenditure. Kĩrĩa kĩrathekia nĩ katuni kinyagia Kaira, tondũ twariona inyuĩ tũkĩrora ĩyo ya thabina. Katuni Kaira nako ka Nation karonanagia boat kwarahĩte mũno, kaboti keho kena andũ marikĩire rĩu maroya no moko maroneka, no boat ĩyo yandĩkĩtwo response, ĩrandĩkĩtwo disaster response. Yes. Ũrĩa ĩrarikĩra ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa guoka mathĩna toguo mũthĩ ũratarĩria, tũtikorwo twĩbangĩte nĩ kũhorokera andũ mahorokagĩra. So I'm trying to imagine ihinda rĩrĩa tũkoretwo na inyuĩ mũgĩũka, especially mũkawa wa kerĩ, tũkoretwo tũkĩaria El Nino nĩ ĩgoka, nĩ twetereire mbura, no mĩario tũkoretwo tũkĩaria arĩa mehokeirwo mbeca icio rĩ makoretwo magĩka atĩa right now, nĩkĩ mangĩonania. Ndĩronire ndiũĩ kana nĩ gavana ũmwe kana nĩ senator, I think a senator kuma Mandera, makĩhoya ũteithio makiuga tũteithie ni rĩu floods ici nĩ igũtũnina. No andũ thĩinĩ wa social media mamerage hũthĩrani kĩgĩna kĩrĩa mwaheirwo, nĩ tũĩ nĩ mwaheirwo mbeca. Hagakorwo rĩu andũ people are aware mbeca nĩ ciarutirwo, no thirikari ĩrageria kũhe ũteithio makerwo jisaidieni. Njuge it's unfortunate, mĩaka 60 kuma hĩndĩ ĩrĩa twaheirwo wĩyathi, kuna andũ aitũ no macakamu kumana na Iguũ. Iguũ, kĩndũ predicted, ona ti kĩndũ kĩratũkora hi na hi, nĩ kĩndũ predicted. Na njuge no wega tũkĩroraga atongoria arĩa tũrathura, nĩ tondũ tũtibataire gũthura atongoria mathiage kũhana ta me helpless. Tũbataire gĩa atongoria arĩa marathiĩ gũtũrehera solution ya mathĩna marĩa twĩnamo. Na njokere ũguo mũthĩ ũrauga atĩ twĩna thirikari haha, both county and national level, ĩrĩa moĩ mũno kuga maũndũ marĩa tũrabatarwo, maũndũ marĩa tũrenda, sana sana tũgĩikia kura kana hĩndĩ ĩrĩa me in public. No hĩndĩ ĩrĩa mehingĩra wabici-inĩ ciao rĩ, kana hĩndĩ ĩrĩa mara implement policies ciao, kana hĩndĩ ĩrĩa maracithondeka rĩ, matiĩkĩraga manani ũguo marauga, tondũ aingĩ ao rĩ, ona reke njuge, matiũĩ ũrĩa mareka wabici-inĩ icio. Ta rĩu ũngĩũka ũkore thirikari ĩrahoya ũteithio kuma na nja rĩ, na tũrakoretwo na mĩeri 2 ya gũ prepare ũhoro wa El Nino rĩ, ũndũ wa mbere marabataire gũkorwo ma allocate funds. Oh yes. Ũndũ wa kerĩ, marabataire gũkorwo na plan ũrĩa mageka El Nino yo, ĩ tondũ El Nino rĩ, nĩ kĩndũ gĩ predicted, na he nĩ kĩndũ ũngĩbudgetĩra, na nĩ kĩndũ ũngĩplanĩra mbere, no nĩ kamũhũthia gakoragwo ho. Na rĩrĩ, andũ kwaga ideas, nĩkĩo gũkinya atĩrĩrĩ, nĩ tũrakũ-predictĩra na tũgakũhe, no rĩu we rĩ, ũka assume, ũgatua no kawaida. Ũgĩthiathia hanini rĩ, andũ nĩ mambirie gũkururio. Ta rĩu rĩ, ũngĩũka ũnjĩre nĩ gũgũkorwo na floods, niĩ ta Mbuthia rĩ, ingĩanji gũplanĩra each and every one mũndũ wĩ county ĩyo, assume atĩrĩrĩ, county ng'ima yothe nĩ ĩgakorwo na floods, nĩgetha rĩrĩ, kũngĩkaga gũkorwo na guothe rĩ, at least ĩgakorwo ĩ advantage mwena wakwa. No rĩu rĩ, tũngĩkũhe mĩeri 2 ya gwĩbanga mbere rĩ, wagĩcoka wanji gũtwĩra nĩ ũrenda ũteithio rĩ, na nĩwe twathurire ũgĩtwĩra wĩna solution ya mathĩna marĩa twĩnamo rĩ, tũgũcoka tũrore kũ ĩ ta twĩ ta bũrũri? Oh yes. Na ũhoro wa ũguo ũrauga ũhoro wa policies iria gatuni kau kaira karaugaga ũhoro wa response rĩ, njokere mĩario yarĩtio nĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta atanenda atanauma gĩtĩ-inĩ gĩa president. Augĩte atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ andũ maragia mũno ũrĩa megwĩka, na makarigĩrĩria matekĩte, no nĩ kũrĩ andũ maragia hanini na mageka maũndũ manene. Ĩyo nĩ challenge ya thirikari cia county na thirikari nene, atĩ maũndũ marĩa mũraria mũingĩ-inĩ rĩ, timo ma bata ta marĩa mũreka. Ĩĩ, nĩ ma. Asante. Tũhore ũhoro ũngĩ o wĩ ngathĩti-inĩ, nĩ ũhoro ũcio wa kĩeha wa mũtino, na no wega tũmenye rĩu mbura ta ĩno nĩ kũrĩ o maũndũ ĩgũgĩũkania namo. Na ngĩrora rĩ, mũtino ũrahanĩkire thaa 9 gũgĩũka gũkĩa mũthenya wa ira, ũroraga andũ 11, haretwo Ngata, Nakuru, barabara-inĩ ya gũthiĩ Eldoret. Andũ 8 marakuire hau hau, 3 marakua makĩamũkĩra ũrigitani, na nĩ ũhoro wa kĩeha mũno makĩria. Kũrerĩkana nĩ bara, nĩ rori ĩrateire mwerekera na gũkora bathi, rori, I mean matatũ ĩyo ĩrakĩmĩgũtha, ciragũthana, na ũrarĩ mũtino ũrarĩ na magigi. Poleni sana. No kũrĩ ũndũ tũngĩka ona ithuĩ. Nakuru Eldoret Highway nĩ ĩkoretwo na maũndũ ta maya, ti rĩa mbere, o ta ũrĩa tauga ũhoro wĩgiĩ iguũ. So nĩ kũrĩ ũndũ thirikari ĩngĩka. Nĩ kwarĩ rũhonge ndonete rwetagwo NTSA, ndiĩrĩga gũkamona, na marĩ very very active ruoka ũguo, parastato ĩyo yoka ũguo ndimonaga, marĩ na tũkari tũthaka mũno twĩna green. Rĩu ndimonaga, ndimonaga at all at all. Maabitha a borithi nao nĩ tũkĩmoĩ, tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ uniform hĩndĩ ĩno ĩracenjirio, nĩ ũkũririkana comments twamũkagĩra haha, andũ makauga citumwo itigakorwo na mĩhuko, nĩ tondũ wa mĩtugo ĩrĩa yao yũĩkaine, mĩhuko nĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩarie mũno nĩ ũndũ wa kuoya mahaki mabarabara-inĩ. But nĩ ndĩronaga kũrĩ o maũndũ tũngĩka, ndereba ngari iria cikoragwo mabarabara-inĩ, maabitha a borithi, thirikari, ithuothe, ona mũkuo o mwenyewe, kũrĩ o mũngĩka nĩgetha tũnyihanyihie mĩtino ĩno, mũthiora. Mĩtino ĩno yumanaga na maũndũ maingĩ. Ta rĩu bara ĩyo rĩ, wagweta ya Naikuru gũthiĩ Eldoret, nĩ gũkoretwo na issue cia design. Ta rĩu Salga He area wathiĩ na mbere ũrorete Eldoret umĩte Naikuru rĩ, hetagwo Salga, yarĩ black spot. Nginya kwĩ rĩmwe mũtumia wa mũnene wa bũrũri athire gũita maguta bara ĩyo, tondũ andũ nĩ makuaga mũno. No solution yokire maikara thĩ engineers meke redesign ya bara ĩyo, nĩguo tũikarĩte kahinda karaihu tũtaiguĩte ũndũ mũnene wĩkĩkĩte kũu. Koguo kuma design ya bara nginya responsibility ya ũrĩa ũkuĩtwo thĩinĩ wa ngari nĩ maũndũ twagĩrĩirwo kũrora. Ta rĩu ũngĩtara andũ arĩa mararĩ involved thĩinĩ wa accident ĩyo rĩ, ũcoke ũrore capacity ya ngari icio rĩ, nĩ ũkuona he ũndũ ũtaragĩrĩirwo gũkorwo ũgĩkĩka, atĩ ngari nĩ cirakuĩte makĩria ma andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makuĩtwo. Ngari ĩyo between kũrĩa ĩraumĩte na harĩa accident ĩrekĩkire rĩ, kwĩ police checks cikoragwo ciĩho, atĩ mũthigari nĩ angĩronire kaũndũ kangĩrateithirie andũ acio, no ndaneka ũguo tondũ we ararorete nda yake. Ngari ici nĩ citwaragwo Na nĩ marokaga tests. tene, no nĩ marokaga tene maabitha ya borithi, ndikĩ kama makoragwo night shift, no ya ningĩũka wĩra nĩ ndĩmakoraga. Ĩĩ, ona ta niĩ ngĩũka gũkũ rĩ, na nĩguo kurĩte. Ĩĩ, marĩ bara nĩguo. Ĩĩ, mauma bara makĩgeithia matereba tene mũno, koguo ti atĩ tũtirĩ na borithi. Nĩkĩo marĩ kana nĩ kũngania mbeca, tondũ rĩu onayo ndiũĩ kana nĩ mũrona mbica ĩno ya as much as tũra crack down honge imwe ta Nyayo House tũkoretwo tũkĩarĩrĩria rĩ, don't you think even gũkũ kwa maabitha borithi rũhonge rũu naruo nĩ rũbatiĩ gũkorwo rũkĩnyorokio? Nĩ rwagĩrĩirwo gũkorwo rũkĩnyorokio. Na ona he story ĩ unfolding kahinda gaka. OCS wa Ruai police station nĩaranyitirwo, tondũ nĩ kũrarĩ na complaints ya atĩ every weekend mathiaga makanyita andũ randomly, andũ acio makahingĩrwo, gwatuĩka nĩgetha ume rĩ, no nginya ũrĩhe at least 5,000 kana weterere gũtwarwo igoti-inĩ. Mande. Monday. Ĩĩ, ũmakagio na mande. Ĩĩ, mamakagio na mande. Na hĩndĩ ĩyo mwagĩrwo kũ? Mwagĩrwo kĩrabu yanyu iria mũrutĩire thigino. Nĩma. Mũkũhũthagĩra, no rĩu mwanyitwo nĩgetha mwĩrute. As in, nĩ ũrĩa maugaga na gĩthweri, unarushiwa ngori ujitoe. Ĩĩ, ĩĩ. Rĩu mathondekete police station cigatuĩka extortion Nĩma. centers. Nĩguo, na to Rũai, nĩ kũndũ kũingĩ gwĩkĩkaga ũguo, ũgakora kũrĩ na target, kũrĩ na andũ arĩa mara target o enyewe nĩgetha manyitwo mũno mũno. Mĩcako ĩyo nderio ĩkĩkaga Friday hwaĩ-inĩ kana Saturday, nĩgetha ũrario rĩu ndũwe kũrara, werwo no Monday ũthiĩ igoti-inĩ, ati unangoja uende kwa koti jitetea, waigua hau rĩ, gakĩbinda ũrute kĩrĩa ũraruta. Ĩni, tondũ ũranyitirwo na ihĩtia rĩa being drunk and disorderly, no mona we nĩ werutĩra gũthiĩ igoti-inĩ rĩ, mokaga makongerera ũndũ ũngĩ, rĩu hagatuĩka atĩ to kũnyua ũranyuĩte, nginya nĩ ũratunyanaga, ũrarĩ na mũcinga Mĩtugo kana mĩũru. kĩndũ ta kĩu. Rĩu andũ makaruta mbia nĩgetha thĩna ũcio wehere. Rĩu ũcio nĩguo ũndũ ũtũmĩte tũkorwo twĩna ngari ci overloadĩte bara-inĩ. Ta rĩu no ũkore kĩrori kĩu rĩ, nĩ kĩrakuĩte makĩria ma axle load requirement yakĩo, nĩkĩona mechanically Impact ona nĩ function no ĩfail, na ona impact ĩyo ĩgĩkĩka rĩ, ndereba ndangĩteithia tondũ already ndarĩ in control ya ngari ĩyo. Koguo nĩ maũndũ maingĩ. Rĩrĩa ngari citwaragwo gwĩkĩrwo examination, andũ mathiaga makarĩha nĩgetha ihĩtia rĩrĩa rĩho rĩ rĩhĩtũkio. Koguo corruption nĩyo gĩtũmi kĩnene ingĩũrio kĩa andũ acio gũkua ũguo marakuire, tondũ ona ũngĩbuata chain of events, accident nĩ yekĩka, mangĩgakinya thibitarĩ rĩ, gũtuĩke nĩ marathondekwo rĩ, thibitarĩ nĩ cirarĩ ready? No igua atĩ nĩ tũrerĩtwo in 3 months nĩ tũgũkorwo twĩna mbura cihana cia El Nino, no mbura icio cioka rĩ, cirakora tũtarĩ ready. Thibitarĩ ici Nĩ cikoragwo ciĩ ready kwamũkĩra ũndũ ta ũcio nĩgetha andũ mateithĩke. Nĩguo. Koguo corruption nĩyo ĩratũmire andũ aingĩ he acio marakuire makue, andũ mangĩrateithĩkire. Very unfortunate. Thengio mũno. Nĩ twĩrĩga gũkorwo na njamba ĩmwe ĩrutaga wĩra wa road safety, nĩyo ĩrũgamĩrĩire kambuni ĩyo ya road safety, no nĩ marutithanagia wĩra na NTSA ya gwĩtwo Njoroge. Anjĩrire ndatuĩria itũmi iria nyingĩ mũno itũmaga mĩtino ĩno yongerereke, anjĩrire overspeeding nĩ one of them. Agĩcoka akĩnjĩra rĩu maya mangĩ nĩ maũndũ manini petty mũno, ũgakora andũ marĩ thimũ-inĩ, kũrĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mareka kũu wenyewe, kũihũria andũ aingĩ. No akĩnjĩra ĩno mbara no tũrũire tũrĩ ithuothe nene mũno ĩraplay. Ũngiuga atĩa tũkĩrĩkĩria? Thengiora, nĩ twacokia ngatho. Tũkĩrĩkĩria na ũhoro ũyũ wa road accidents, tũtakũrora kũrĩa ngata na makĩria, ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga mambura-inĩ maya ma thigũkũ mũno ũndũ ũyũ wĩhĩrĩrie. Rĩu ndikĩũĩ kana nĩ kinya mĩtugo ĩmwe yũkanagia na mũndũ nĩ ahaya ngari, nĩ athiĩ kũndũ kũraihu, ndaroĩ bara ĩyo, maũndũ rĩngĩ ta mau. Kwanza njambe njuge atĩrĩrĩ, ta mũtwarithia wa ngari, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura rĩ, kana rũcinĩ tene rĩ, mũndũ abataire gũkorwo very cautious agĩtwarithia ngari. Na nĩ ma. Nguhe incident ta rĩu ira ngĩinũka, ira ngĩinũka rĩ, ndĩronire minor accident igĩrĩ. Mũthĩ ngĩũka harĩa Nyayo rĩ, ndakora accident ĩho, disruption, ndĩrona mbere wega na kwĩna chance atĩ mũndũ ũroka na gũkũ rĩ, ahota gũkorwo nginya ndarakuona. He ngari imwe itakoragwo nginya ikĩhũra waipa, koguo mũndũ ũcio rĩ, ndarona mbere, ũkorwo na thĩna wa maitho, ndarona kũraihu. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩnene ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ tuonaga accident nyingĩ mũno igĩka hĩndĩ ya Mbura. Mbura. Ingiuga atĩrĩrĩ, thaa ici tũgĩtwarithia ngari rĩ, tũbataire kuoya precaution ta akenya, andũ endi bũrũri. O ũguo mũthoni wauga atĩrĩrĩ, mbara ĩno rĩ, no tũmĩrũire ithuothe. Okorwo nĩ mũthigari rĩ, ngari ĩra over speed rĩ, akahota kũdeal nayo. Okorwo nĩwe abiria wĩ ngari ĩra over speed rĩ, ũkahota kwaria na ndereba Raise voice. Nĩgetha na nĩ gũkoragwo nginya na namba cikoragwo ciandĩkĩtwo kũu ya over speed, ũkahũra nĩgetha rĩrĩ, ta rĩu ngari ĩtara over speed rĩ, nĩ hinya mũno gwĩka accident, tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ona nĩ ya ndagĩka cia kwehera ĩno ĩrucĩte control ĩtaneka atĩ. Na ũmĩtware kahora mũkĩra-inĩ. Ta rĩu ingĩrora accident ta ĩyo ya ira, for example, ĩyo ya ĩyo ĩrahanĩkire, kĩrori gĩkĩ nĩkĩo kĩronania atĩrĩrĩ, nĩ kĩra ona no ũkorwo mũndũ wa matatũ rĩ, ararĩ right, no kĩrori gĩkĩ rĩ, kĩrate mwerekera. Na ndereba nĩ arorire. Ndereba ũcio ararĩ in a speed, ũngĩona ngari ĩgĩte mwerekera, wĩ in a speed that you cannot control, tondũ hena ngari ithũkaga ũkaira ũkaigua ndereba nĩ arũgamia, nĩ amĩiga handũ, akauga ĩno ndĩrathiĩ wega, ĩgathondekwo. No rĩu tondũ nĩ ũthire speed rĩ, ndũrahota gũthibiti ngari ĩyo. What you do, ũgeragia kũmĩiga bara, tondũ speed ĩrĩa ũgũkĩte nayo rĩ, nĩ unbearable. Ũroraga andũ matarĩ na Innocent. mahĩtia. Njuge atĩrĩrĩ, thirikari no ĩremwo biũ kũingĩrĩra to details tũnini tũnini tũnini, no tũngĩoya ithuĩ responsibility ta twĩ ta Kenya, nĩgetha rĩrĩ, harĩa ũrathiĩ rĩ, ũkamenya ũra endanger maica ma mũndũ ũngĩ. Ta rĩu nĩ ndĩronire nĩ very unfortunate kuona mũtumia wĩ thibitarĩ arauga ararĩ na ciana no ithuĩ rĩu ndũĩ thibitarĩ, no ithuĩ nĩ tũĩ, nĩ tũripoteirwo atĩrĩrĩ, arĩa marahonokire nĩ mwana ũmwe na mũthuri ũmwe, middle age. Already nĩ tũramenya mwana wake rĩ, Ũcio aretha acakambĩte ndarĩ ho. Ndarĩ ho. So it's a very sad situation. Ithuĩ tũngĩoya responsibility twĩ ta Kenya rĩ, no tũhote kwĩhonokia. Na njuge atĩrĩrĩ, ndereba ũcio ũrĩte rĩ, nĩ tũkwenda kũmenya gĩtũmi gĩake gĩa kũra rĩ nĩ kĩrĩkũ, tondũ ko ndararĩ na mahĩtia rĩ, why is he running? Ndaumire uge atĩrĩrĩ, I was unable to control, no nĩ egũgĩcokerio nĩ mahĩtia, nĩ egũcokerio nĩ kĩrĩa atĩrĩrĩ, ũratwaraga ngari fault nĩkĩ ihenya? Ta rĩu thaa ici rĩ, ona thirikari nĩ ĩige mĩtaratara, mũndũ ũmwe arega kũbuata no asababishe gĩkuũ kĩa andũ angĩ ta 10. Na ti atĩ no kũmaanisha atĩ thirikari nĩ ĩngĩakinya ĩ protect andũ acio. Thengio mũno, wacira wega wandirikania mĩario. Nĩ tũkũhutia hanini tũgĩcokereria, tondũ haha nĩho tũrĩ, nĩ kũraura, twĩ mambura-inĩ na moko ma andũ, na ngĩũria kĩũria, na no wega tũkorwo tũgĩgĩthagumia tũgĩcokereria tũikĩrie rĩ. Nĩ tũroraga mũno barabara-inĩ ũhoro wĩgiĩ unroadworthy vehicles, ngari iria ngũrũ citangĩthiĩka. Tũkarora hihi kana mũthoni ena license, tũkarora kana mũthoni ena insurance, tũkarora kana andũ mena safety belt, tũkarora kana nĩ nguĩte andũ arĩa mabatiĩ gũkuo nĩ capacity ya ngari ĩyo. But nĩ tũroraga in times of emergency ũrĩa niĩ mũthoni batiĩ gũkorwo ndĩ equipped? Mau nĩ tũroraga? Ngwĩciria in most cases tũtiroraga, nĩgetha menye hĩndĩ ta ĩyo ngari ndona yũkĩte ihenya rĩ, ndĩ ta ndereba rĩ, ngamenya no ĩkorwo ĩthũkĩtie breki kana no mau rĩ, nĩmo maũndũ marĩa rĩngĩ marahe mĩtino ĩno. No ithuĩ tũkoragwo tũkĩrora ngari yarorwo ĩkarorwo mũthoni ena insurance, ako sawa, ena license, ako sawa, ena kĩbandĩ, ako akuĩte, ngakĩrwo thiĩ na ndĩ sawa. But ĩkũ emergency ĩyo ndacemania na rori nĩ atĩ ingĩka hĩndĩ ta ĩyo kwĩna ngari yakwa nĩ yathũka, ĩtoka hingo ĩgũthũka, harĩa andũ makuaga njigua ona cuba ĩngĩgwa, ndagerie kũranga brake, cuba ĩthia na hau. Nĩ njũĩ twanaigua mĩtino ta ĩyo ĩkahanĩka. Batiĩ gwĩka atĩa maũndũ mau rĩ, kũrespond kaũndũ kau kahanĩka rĩ? Ta rĩu no igua ndereba immediately ngari rori ĩragwa nĩ kũra, nĩ atĩa batiĩ rĩngĩ nĩ atarĩrie kũheanwo report, ũmenye tũtaũkwo mũno makĩria. Nĩ tũkũmũka tũgĩcokereria. Twĩna Mũthiora, twĩna Mbuthia thĩinĩ wa studio. Ithuĩ nĩ kũrũnga tũrarũnga icũrĩ, tũrageria gũteithia mũkenya ona ithuĩ enyewe tũteithĩkĩre ho, nĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ na hatirĩ hĩndĩ tũgathama. Ona tũngĩkaumagara tũthiĩ, mĩri itũ ĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya. Thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu, tũrũgie thaa 2 nĩ tũgũcokereria.